Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Ngũgeithie na ngwamũkĩre ona thengia ya ndagĩtarĩ twetereire oro ũguo atũhe kĩrĩra. Ĩtĩkĩra nyambe ngũririkanie atĩ mũtino ndũrĩ njamba. Ũguo nĩ kuga atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũkĩraga rũcinĩ ona kana hwaĩ-inĩ ũkĩinũka na ngari ũgakorwo atĩ wĩ 100% sure atĩ nĩ ũgũcoka, na nĩkĩo ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Ũguo nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wegĩra insurance ya ngari yaku, kana hihi ta rĩngĩ nĩ matatũ, no ũkorwo nĩ gakari gaku personal karĩa wĩtaga maika, ndwĩtĩkĩre na ihenya nĩgetha ũkorwo ũkĩnengererio CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Matirakũgiũra ona hanini, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa nginya we wagĩa na accident ya ngari yaku, nĩ ũkũhota we mwene kũrĩhwo. Ũguo nĩ kuga wĩ covered, na makĩria ma ũguo nĩ nginya ngari yaku oro ihinda rĩrĩ hihi ta rĩngĩ ngari yaku yathũka wetereire nĩgetha ũrĩhwo rĩ, nĩ makũheaga kĩrĩa twĩtaga courtesy car. Ũguo nĩ kuga ngari ya ziada ĩrĩa ũgũtũmĩra kamũira ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, gũthondekerwo ngari. Ndũgĩtĩkĩre kwĩhĩka nĩgetha wĩgĩre bima ya ngari ya CIC. Ũtũme SMS kũrĩ 22471, ona ningĩ mandĩkĩre kũgerera WhatsApp 0703099000. CIC Insurance Group maugaga, "We keep our word." Ũmũthĩ twĩna Dr Tabitha Mburu, na nĩ ũmwe wa gatagatĩ ka marĩgĩtarĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa panelist kana wa panel ya CIC Insurance Group arĩa maugaga, "We keep our word." Ndagĩtarĩ, geithĩka. Kwega mũno. Na nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa kũheo opportunity ĩno nĩ CIC Insurance, nĩ tondũ nĩ tũrutanagia wĩra nao tũke tũhote kwarĩria ũhoro wa ndawa cia kũrebia na ũnyui mũkĩrĩku wa njohi, nĩ tondũ ũhoro wa andũ matimenyete nĩ mũrimũ, na nĩ mũrimũ na nĩ ihinda rĩagĩrĩire na rĩkinyĩte ithuothe twĩ society tũmenye ũyũ nĩ mũrimũ. Rĩngĩ wahota gũkora mũndũ agwĩte, mũndũ ũkona mũndũ ahingũra gĩcicio kĩa ngari, ũiga ũcio nĩ kũhũna ahũnĩte, no mũndũ ũcio arenda ũteithio. Koguo o ta ũrĩa tũrateithia andũ arĩa angĩ tũkĩmathondeka, no wega kũ emulate CIC Insurance, tuone ũrĩa mekaga magĩthondekithia andũ aya, na nĩgetha andũ othe ma take this nĩ ũndũ wĩ emergency, na metĩkĩre gũteithia andũ, na metĩkĩre kũmenya atĩ ũhoro ũyũ ti ũhoro wa itherũ, nĩ ũhoro ũranina andũ na nĩ ũhoro ũra lead njũragano iria ciĩkuo nyingĩ. Good. Ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ effects of alcoholism, kana hita rĩngĩ mathara ma njohi nĩ ta marĩkũ? Mathara ma njohi nĩ mũndũ we mwene kũrwara, nĩ tondũ wa mbere mũrimũ ũcio ũkinya handũ ũkarwara ũgatuĩka mũrimũ wa meciria, na mũndũ ekũrika kũrwara mũrimũ wa meciria ndahotaga gwĩciria wega. Mĩkĩre yake ya maũndũ nĩ ĩcenjagia, mũhũthĩrĩre wake wa mbeca ũgacenjia, tondũ akoragwo na mathirĩ. Andũ acio aingĩ makoragwo na mathirĩ maingĩ mũno, akorwo nĩ wĩra mũndũ araruta, kũrĩa guothe gũkoragwo na tũrũni, akorwo nĩ ka fridge, akorwo nĩ ka ngari, akorwo nĩ ga kĩ, nĩ oire, no ndarĩ ngari agũra, no mbeca ici ikahana nĩcio cia mũnina, tondũ mũndũ aingĩra kĩrabu akoima Monday anina mbeca icio, akanjĩrĩria gũkomba, na hĩndĩ ĩyo nĩ kuga maũndũ make ma mũciĩ ndekĩte, tondũ nĩ kũrĩ na gũkĩrĩha nyũmba, nĩ kũrĩ na gũkĩrĩha cukuru, na nĩ kũrĩ na upkeep ya family. Koguo family ikanjĩrĩria kũ break nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, na gũgahana mĩciĩ rĩu nĩ ĩtuĩkĩte thĩna, ciana ikaga wa gũcithomithia nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ. No ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ wega tũmenye ũhoro ũyũ nĩ mũrimũ. Thaa ici rĩrĩa economy ihana ũguo rĩ, andũ nĩ maranegena mũno makĩria thĩinĩ wa wathani ũrĩa wĩkũ kahinda gaka, na mathĩna maingĩ mamwe marĩa marerĩkana nĩ ũhoro wĩgiĩ unemployment kana wagi wa mawĩra. Ũũ nĩ ũhoro ũngĩcũngĩrĩria andũ aitũ kũingĩra thĩinĩ wa ũnyui wa njohi? Ũyũ nĩ ũhoro ũcũngĩrĩirie mũno andũ kũingĩra ũnyui-inĩ wa njohi, no ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega nginya ona andũ kwĩrutĩra, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ ona thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩgĩũka ĩgũteithie kũruta wĩra. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ona akorwo nĩ ta mũtumia, nĩ wonaga mũtumia nĩ erutĩra agathiĩ gũkeraga tũnyeni, agathiĩ kwendagia tũnyanya, akona irio cia kũrĩo. Andũ onao, especially youth ĩrĩa twĩ nayo, nĩ wega me embrace mawĩra ma moko, tondũ mawĩra ma moko nĩ marateithia andũ mũno, na mũndũ ndangĩrara atarĩ na tũbeca. Tũtige gwĩkĩra ũhoro wa gwĩciria no mũhaka tũrute wĩra wabici, tondũ wĩra ũcio tũtingĩkĩhota kũigana ithuothe wabici. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ũhoro wa kwaga wĩra nĩ ũhoro mũnene, no ũhoro wa mũndũ gwĩtĩkĩra rĩu ndirĩ wĩra, nĩ ndathomire na ndĩna maratathi, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mũnene na ũrĩa ũrarehe thĩna mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Okay. Dr Tabitha Mburu, nĩ njũĩ tũngĩaria ũhoro wĩgiĩ effects of alcoholism kana mathĩna ma njohi tũtingĩrĩkia no mũthĩ. Ĩndĩ nĩ twacokia ngatho mũno makĩria. Ũcio nĩ Dr Tabitha Mburu, ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa panelism kana panelist gatagatĩ-inĩ ka arĩa makoragwo rungu rwa CIC Insurance Group, agĩtũtara makĩria. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Kambuni ya CIC Insurance Group, ithuĩ twĩ mũruna waku wa o mũthenya barabara-inĩ. Angĩkorwo ũrathiĩ wĩra, ũrutaga wĩra wa gũkua mũingĩ kana mĩrigo, wĩna thabarĩ na bamĩrĩ yaku wikendi, CIC nĩ ĩrakũgitĩra. Tũrakũhe mũbango mwega na mwagĩrĩru makĩria wa insurance, tũgakũhingĩria claim ciaku na ihenya, tũgakũhe ngari ya kũhũthĩra yaku yathũka, na maũndũ maingĩ megiĩ ũhũthĩri wa barabara. Wĩna CIC Motor Insurance, thabarĩ ciaku ciothe nĩ njagĩrithie makĩria. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ũtwandĩkĩre email izebima@cic.co.ke na ningĩ no ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word.